na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Niguo mwerekera uria woetwo ni minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen thutha wa mirurungano ya kuririkana aria moragirwo mirurungano-ini ya mwaka muhituku. Kugaruruka na gutuika mirurungano ya ikuo na uthukangia, borithi magiukirirwo kumana na ikuo cia andu 19. Ati atakuja kupembelezwa? Wanafikiria bunduki ni mandazi? Ni miario irarakite muingi handu Kenya ya ruma na gucungiriria Murkomen kugukwa ciugo ciake akiuga gutiri kundu athire maabitha a borithi marathane. Nene kindu kina kieha muno kuigwa wakiri na mundu abatie kurugamirira ministry ira irarwira andu ya gu protect andu akiari oguo. Anybody giving instruction to a police officer that kama mtu na karibia police station piga risasi, my shame on you. Shame on you. Wakiri Nerias Jogona wa komishoni ya kuhuranira ihoto cia muingi KHRC athingiriria njoragano itare na gitumi cia kuongerereka. Maabitha a borithi makira mari na rutha rwa gwika uria mangienda. Woneka hanini ugithie handu muborithi akauga ni turaheirwo rutha rwa gukuraga tukuhure rithathi tukurage tondu ni turaheirwo rutha. Koguo ni kindu gia kieha muno tondu tutie ni andu aigana ginya magukinya kuragwo ni undu wa miario iyo na tondu borithi ni marerirwo ni magitiritwo itutiwe magukinyia ginya ha. Gicunje namba 6 kia watho uria uramataga murutire wa wira wa maabitha a borithi kiugete muborithi ndagirirwo ni kuhuthira hinya itena-ini ria mbere na hinya wagirirwo ni uhuthike o riria gutari na njira ingi ya kwaga kuhuthira hinya na riria ukuhuthika watho ugite hinya ucio utwarane na gitumi uritu wa ihitia na uregani wa mwikuwirwo. Na iyo ni indo igere cietagwo kwere kimwe yetagwo necessity nenge proportionality. Necessity ni kuga ni kiagereire ni kindu kina bata ni bata uriku uyu nigetha ndumire mushinga, na proportionality ni kuga ni kure kindu kingi ingika tiga gutumira mushinga. Koguo indo icio igere nicio ciroragwo hari iyo National Police Service Act. Wakiri Jogona ari na utaro wa mwanya kuri maabitha a borithi matibataire kuriganirwo ati wira wao ni wa kugitira muingi ti kuraga muingi na manyitwo we wika niwe ukathie uthitangwo igoti-ini na wathitangwo we wika ukakua murigo we wika. Koguo kaba ndukoragane we ndukathikiririe ciugo icio cia munene akiuga ati tondu ni akwira uragane uthie witikire kuragana. Indi oyo wakiri Kefa Ojijo ni andikire kiama kia mawakiri LSK akienda munini wa president Kithure Kindiki na minister Kipchumba Murkomen mauro gucia o wakiri ni kwagarara ihoto cia muingi magitungata ministry-ini ya ugitiri. Ojijo erite LSK Kindiki na Murkomen mathiete na mbere gwitambura ta mawakiri o magithiaga na mbere kurugamirira wagarari wa ihoto cia muingi ni thirikari. Ojijo arenda mucemanio wa mwanya wa LSK witio niguo mawakiri mahetuki ihoya riake akiuga Kindiki na Murkomen angikorwo ni marenda guthie na mbere na uteti no meke uguo gutari kwihumba ngufia ya mawakiri. Miario ya minister Kipchumba Murkomen githie na mbere gukumithio ni atongoria matiganite na ikundi tiganite cia kurora ihoto cia o mundu. Maabitha a borithi moritio kuhuthira matharita mao mithingi-ini ya watho makirikanio uria ukuhuthira itharaita riake uru akurugama mbaũ-ini ari nyiki mugaru na uria marerirwo ni atongoria a kiuteti. Ngiribotera Inooro TV de mucini munene wa Nairobi. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.